and the committee how. Thiko ya muthia ya kuoya mawoni ma muingi megie mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 uria wendekithitie mogaruruku kihiri urihini wa magoti. Kamiti ya kigina iria tongoragio ni mũmbunge wa Molo Kuria Kimani icemanitie na Kenya 55 kuma kundu gutiganite aria mataririe kuhinyiririo ni murigo wa magoti na riu marenda abunge gukinyiria president mateta mao. Hizi nyumba za kukodesha zile already ziko, mkizunguka Nairobi mtapata hizo nyumba ziko vacant. Hamuja jiuliza wale watu wanahama kwa nini na wanaenda wapi? Yule mtu ameshindwa na kulipa nyumba, ameshindwa na chakula, sasa amehama, ameenda nyumbani. Tena mwafikia yeye kule nyumbani, muongeze kodi ya chakula, sijui mwataka ahame tena kutoka nyumbani aende wapi? Akenya aria mekinyitie kuheana mawoni mao marenda thirikari ndikogerere igoti ririko kana ririku riria rikuhutia thogora wa indo cia mahuthiro ma o muthenya na uguo kwambatiria thogora wa muturire. Kabla hamujaendelea au kwenda kule bunge msema mnapitisha, msimamishe, muje mashinani, mjue hali iko namna gani kule mashinani, kwa sababu mahali mwatarajia kufuna hakuna mafuno. Akenya aingĩ aria meyumĩrĩtie makinyita mbaru igoti ria waki wa manyũmba makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ a ikĩro ngũrani na kũhatũra bamĩrĩ nyingĩ kuma ũkĩa-inĩ wa gũikara nyũmba-inĩ itarĩ na gĩtĩo. Okay, tuko katikati ya Runda na kanga nikimis kuishi hizo nyumba kubwa kubwa. Nitumie hii kusema hata kwa choo unaenda kwa nyumba, kufua unafulia kwa nyumba. Naipendanga, lakini ile mshahara mimi niko nayo hainitosheleki nifike hapo. Lakini sasa hii mmekuja nayo ati mtatujengea nyumba, najivunia kwa sababu siku moja mtoto wangu akitembelea Kablus, hata Waruda anatembelea Kablus. Sasa hivyo nafurahia. Mimi naonelea iko tu poa juu tutapata kazi ya MJE huko. Juu bado mlituambia kazi ya youth bado hatujaiona. So mimi na suggest hizi manyumba zijengwe ndio tupate kazi ya MJE huko. Hĩndĩ ũyũ amwe a Akenya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na bata wa gwakĩrwo nyũmba nĩ thirikari o kĩrĩa marenda nĩ thogora wa thĩ wa irio na indo ingĩ iria irahutia mũtũrĩre wao wa o muthenya. Hatuna haraka na nyumba juu kila mtu analala kwa nyumba. Tuko na haraka na chakula na masomo. Mtupunguzie ushuru, watu tunaumia. Tuthondekete ndereti nĩ karatari housing bill. Hado ya tuweke finance bill. Tondu horo wa housing levy is just one clause thĩinĩ wa bill na kwĩna clauses nyingĩ mũno njega na itakoretwo ciĩna tofauti ĩyo nyingĩ. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya budget na ũgai wa kĩgĩna iria tongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩĩgĩte na gĩikaro na minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩa budget ya mwaka ũyũ gĩkũgayanio na kũrĩa mbeca ikuma kũnyitĩrĩra budget ĩno. Na njĩra nguhĩ mbeca iria twĩkĩrĩte nyingĩ nĩ maũndũ-inĩ ma gĩthomo tukihete 27% ya budget ngima bilioni 604 na mbeca icio ciothe irathie maundu-ini ma gukorwo tuki operationalize JSS ni wamenya ina capitation kana ni turahe o murutwo mbeca na ni twikirite mbeca cia gukorwo tukiandika arimu eru ohoro-ini ucio wa kwagiria githomo. Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩgairwo ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte. Thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kwĩnĩkĩrĩria kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte, rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkũgĩa na cikaro na minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u hamwe na rũhonge rwa KRA gũcirĩra imwe cia icunjĩ iria Akenya marĩ na thĩna nacio ĩndĩ ciahota kũhutia budget ĩrĩa ĩraharĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.